Thirikari nene ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere waki wa nyũmba cia raithi kũndũ gũtiganĩte, ona thengia wa Kenya gũkorwo magĩtetia tabarĩra ĩno, makĩria aruti wĩra arĩa marĩhagwo mũcara wa mũthia wa mweri, arĩa makoragwo makĩrengwo mĩcara yao. Nĩ mũbango bado ũyũ wa affordable housing. Tarĩu niĩ ndĩ wa gũkũ gĩcagi, niĩ nyũmba ĩngĩakwo Nairobi rĩ, ndĩ mwarimũ gũkũ nĩ ndĩrarengwo igoti rĩ, niĩ ngateithĩka nakĩ? Gũkũ gĩcagi ũngĩrora, niĩ ndĩ na mũgũnda no hote kũyakĩra. No mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ ũrĩtie thirikari gũthũrima kerĩ mũtaratara wa kwĩgwatĩra nyũmba ici wona ciarĩka, makiuga cirĩ na goro mũno na ciahota gũkarigia na andũ arĩa marĩ na ũhoti aika. Maratũrenga mbia cia affordable housing, magacoka makauga nyũmba icio nĩ ithuĩ tũkũgũra. Tarĩu no mũnjĩre biũ nama njuke nenge ambadia mbeca, njoke ndĩmũhe nyũmba ĩno ndĩmwĩre andĩhage mĩaka 30. Nĩtũtige kũhenio. Matongoretio nĩ Karanja Mbũrũ wa Matangi ũrĩa nĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩũĩkaine ta Andũ Kids. Oroho mendekithĩtie mũbango ũyũ kũrutwo taũni-inĩ na ũkinyanĩrio nginya icagi-inĩ nĩguo kũhe mweke andũ a ikĩro ciothe gũciĩgwatĩra. Ũhoro wa affordable housing, mũndũ tambadie na gwake gũkũ ithe tiguo, ithe ndarĩ na mũgũnda wake, ndarenda gũthiĩ Nairobi, nĩ moke mamwakĩre kũ? Ona gĩcagi nĩ tũrenda affordable housing mashinani. No tare atĩ nyũmba ĩ Nairobi na nyũmba ĩ Murang'a ciothe irendio 3.5 million. Ndikũmũhenia, nyũmba ĩno ndĩrakire yothe na 1.1 million. Ciao karĩ kĩ marekĩra? Na nĩ 1 bedroom, na ĩno nĩ bedroom ithatũ. Marĩtie itũra-inĩ rĩa Karia-inĩ wadi-inĩ ya Mbiri hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba yakĩirwo bamĩrĩ ĩmwe ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa. Matangi Jehova Ngai arokũrathima na kĩrĩa wĩrirĩirie Ngai arokũnengere. No ũyũ tiguo mũico ũkaga gũtũra we nĩwe ndandi. Nyũmba ĩno ũranjakĩire na maũndũ mothe marĩa ũranjĩkire Ngai arokũrathima. Nĩ nyũmba ya 21, 21 houses. Andũ manjĩtaga wa matangi tũtigĩtie matangi 12 tũkinye 100 macukuru. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.